ukwabararia chokete ukwiraniwega chokete ukwabararia chokete ukwiraniwega chokete ukwabararia chokete ukwiraniwega chokete ukwabararia choine chokete ukwiraniwega chokete ukwabararia chokete ukwiraniwega chokete ukwabararia this morning. We are so grateful this morning. Tonight jirani yako mwere karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie you look beautiful. Mwere mudhaka. Ndeda hana ega. Yeah? Ndeti mwega. Etiguo. Mwere karibu katika ibada ya leo. No mwere ni wega ni gwikinyia guku. Etiguo. Muraigwa atia. Tire na Ngai omothe. Twokire kuga ni wega. We came to tell God how big he is. Etiguo. Totinoka kumwira uria mathina maitu me manene. Totinoka kumwira uria wiki itu ikoretwo challenging. But you have come to tell God, above every season, above every challenge, igororia maodo mothe we otororio Ngai. Lord, Ngai gutiri hindi akaro standard yake. Ati atu okay aro standard no hado tweka todo arafu. I think ni odo tutona Ngai. Demo tweka todo. Alafu ukariganiro whoever is watching is more greater than human. No one muhujio hore kona. No ugiona Ngai ndungihura kona tondu Ngai is everywhere. Sitiguo. Sometimes we want God to fit in our standards. But God will never fit in our standard to fit in. Even if we upgrade our game to be in the standard of God. Sitiguo. Ko ni mahida maitu kwa batera niguo tukinye kirathi kiu kingi. Sitiguo. Hallelujah. Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. He is God of grace. Mungu ni Mungu wa neema. It is because of grace that we can stand. It is because of his grace. Ni grace ya Ngai ituma turugame mbere yake. If it is not for his grace, tutigire ha etiguo. Na tuna testimony thini wa nyumba ya Ngai ciana ikiharirio. I love testimonies.
Ni mwendete wĩira. Ni ndahoya Ngai. When I clap for others, nani Ngai akandwara ngathĩ ĩyo ĩngĩ. We bring people where we are so that we can be lifted. Turehaga andũ harĩa tũrĩ nĩguo Ngai atwambatie nĩgetha tũhote kũgucia acio angĩ in that level. Ndũngĩhota gũtwara mũndũ level ĩngĩ wĩ thĩ. No nginya wambatĩre level nawe ũrehe ũngĩ level. Mahigarĩ nĩguo wambatie kothi no nginya ũrehe rĩrĩa rĩ thĩ. Warĩrehe igũrũ rĩ ũthiaga ũkĩambataga o ũrĩa mwakorambata. I pray to God that we will see this grace. Oria turabatia ngathi. Oria turabateria ria ngathi. Nake Ngai ni agotwabateria ngathi. Na ni agotutwara irathi ingi. He'll take us to higher places so that we can be able to help others. Ira Ngai agotware ngathi ingi. Niguo hote onawe guteithia aria methi. Ndungihota guteithia mundu wethi. Ona mwethi nywele ndungihota guteithia mundu. But the moment you allow God to use you to a higher level, ona nyoko hota kurehe andu angi level yotiguo. I love testimonies. Edia kuna testimony. Ukeraga Ngai onani nikarugama na kindu niguo hote kuruta wira etiguo. So ciana ikiharirio, help me welcome a lady who has a testimony. Ora makofi mega. She has a testimony. Hede arugamire ani ariraga no muthie na wira etiguo. So welcome so much. Ciana ikiharirio. Amen. Mareto ajetago faith atimia kimaranyira makauga ura mutumia wito wa kansa. Bona asifiwe. Niĩ ndirĩ wa kansa. Ndirenda ngĩthiĩ kutero David kansa. Bona asifiwe. Oh yes. Ndina wĩtĩkio. Mũthenya wa Sunday ndarĩ yahangĩrĩra mũno. Na Pastor Frank Ngai akũrathime. Ngai agwĩke wega na family yaku. Ngai angĩkona ũru mbere agakũhitha na family yaku. Bona asifiwe. Mutumia waheire igana. Niĩ ndimũĩ. Akĩnjĩra igana rĩu ndakũwe niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ. No Ngai akinye mbere. Bona asifiwe. Niĩ ndakinya ndaũrĩirwo thimũ nĩ baba witũ. Na reke ndĩmwĩre wĩ muonoku korwo na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Bona asifiwe. Tondũ rĩu nĩ father-inĩ ro ũrahũrĩra thimũ. Anjũrie nĩ wĩharĩirie. Ngĩmũria gũthiĩ kũ. Ndĩraririkana rũciũ nĩ ũrathiĩ thibitarĩ. Ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca. Wĩharĩrie mbeca irĩ ho. Bona asifiwe. Niĩ nĩ ndathiĩ ngĩheo ndawa ya gũprepare rĩu. Ngĩprepare wega. Ndakuĩte gĩtambaya gĩa kanitha. Niĩ ndonaga ndaikĩra hau taitekuma. Ngĩoha gĩtambaya gĩa kanitha. Arĩa ndathire ngĩrwo mama utatoa hizi nguo zote na hata kitambaa wĩkĩre cia thibitarĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndagĩtarĩ ndiraruta gĩtambaya. Niĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrathiĩ nakĩo thieta kũhũrwo mbica ĩyo. Bona asifiwe. Mbica ĩyo nĩ thũku mũno. Niĩ ndathiĩ ndekĩrwo ndawa ĩyo ya thieta. Rĩu na gĩtambaya gĩakwa kĩrĩ o kĩongo. Niĩ makĩnjĩka ũrĩa manjĩkaga. Magĩthiĩ nĩguo mandware rumu ĩngĩ ngome. Niĩ ndamwĩrire ndĩ sawa. Ndamwĩrire niĩ ndirakoma gũtirĩ ũndũ ndĩraigua. Mũtumia warĩ hau anjũririe nĩ mbica ĩyo wahũrwo na nĩ wokĩra. Ndamwa nĩ ngũkĩra. Ndagĩtarĩ anjũririe atĩrĩ koguo we nĩ ũbuataga kĩengei. Ngĩmwĩra mũno. Akĩnjĩra inyuĩ mwĩtĩkagia mugaga Ngai wa kĩengei. Ngĩmwĩra tondũ nĩ kwarĩ nginya na Ngai wa Danieli. No na rĩu nĩ kũrĩ Ngai wa Danieli. Koguo tigai kuona Ngai wa kĩengei. Nĩ gũkoragwo nginya na Ngai wa Danieli. Praise the Lord. Niĩ nĩ nyonete Ngai. Mbica ngacokia mweri 17. No nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo nĩ wĩtĩkio mũnene mũno. Bona asifiwe. Na atimia mũkorwo andũ a kũhoya. To gũikaraga ũguo. Niĩ nĩ nyendete mahoya mũno. Bona asifiwe. Nyendete mahoya mũno. Na rĩrĩa ũkũhoya Ngai nĩ arũgamaga nawe. Bona asifiwe. Na ũgeka ũndũ mwega. Nĩguo mũthenya ũrĩa ũgakorwo hatĩka-inĩ Ngai akaririkana wega ũcio wekire. Bona asifiwe. Niĩ nĩ njũĩ ndaneka wega na ndaneka mawega maingĩ. Rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ ndũgamaga ngera Ngai ririkana nĩ ndekire ũndũ fulani. Na Ngai nĩ anjĩkagĩra ũndũ nĩ ũndũ wa wega ũrĩa njĩkĩte. Bona asifiwe. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kũmwĩra. No gũcokeria andũ ngatho mũndũ warũgamire na niĩ Jane na ndiũĩ nĩ Jane ũrĩkũ.
niĩ kwĩ mande ndathiĩ thibitarĩ Tuesday ũcio mwana waingatwo akĩngora mũciĩ ngĩmwĩra rĩu tũgũikara haha tondũ gũtirĩ mbeca. Jeni ũcio ndiũĩ nĩ Jeni ũrĩkũ, ngĩona mbeca M-Pesa. Bwana asifiwe. Mwana wakwa agĩcoka thibitarĩ, agĩcoka cukuru. Nĩ ndĩragoca Ngai mũno nĩ marĩa anjĩkĩire. Rĩu ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmwĩra, mũndũ ũngĩkorwo na wĩra, tondũ niĩ ndĩrarutaga wĩra wa gũtua macani, kiro nĩ ciringi 15. Macani ũkũroka thinaca. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, we Ngai aete wĩra akuete gwa kũroka o mũthenya, gathaga Ngai mũno na ũkamũcokeria ngatho, na ndũgetĩĩre mũndũ ũcio ũngĩ tondũ we wĩ wĩra. Ngai ũcio ũkũhete no ũngĩkũima. Bwana asifiwe. Niĩ nĩguo njũke kanitha-inĩ, niĩ ũmũthĩ ndĩraigua kwĩitũrũra biũ nĩ marĩa Ngai anjĩkĩte. Niĩ ndarĩ PCA, niĩ ndĩ kanitha-inĩ no thimũ yakwa ĩ JCM. Nda PCA ndarĩ wa praise and worship. Niĩ ngĩtiga nginya gũthiĩ harĩa mbere kũ praise, no niĩ nĩ nyendete kũ worship mũno. Bwana asifiwe. Ngiuga hai mathĩinĩ akĩnjĩra rĩu rĩ, andũ a kanitha-inĩ gũkoragwo ibada itũ ĩgĩthiĩ na mbere, nawe wĩ thimũ-inĩ nĩkĩe Ngai ũrona rĩ, ndũthiĩ kuo rĩmwe. Bwana asifiwe. Nĩrĩo ndokire gũkũ na ndĩna mĩaka 2.5 na nĩ nyonete Ngai agĩka. Nĩ nyonete Ngai ũrĩa ndungataga akĩndũhĩrĩra mathĩna-inĩ maingĩ mũno mũno mũno. Bwana asifiwe. Mwaka ũcio wahĩtũkire ndahĩtũkĩire magerio maingĩ mũno. Mwana wakwa akĩrwo nĩ athũkĩtio magego nĩ ndawa. Niĩ ndĩratũraga njĩra ya Outspan, mwana nĩ egũthĩnjwo. Bwana asifiwe. Ngai ararũgama na niĩ kũratuĩka mwana ndarathĩnjwo. Bwana asifiwe. Ona niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrũgama na niĩ. Rĩu mũndũ ũngĩkorwo arĩ na wĩra handũ, ndĩinũkaga ngacoka tondũ ndĩna mũndũ wĩna bamĩrĩ, nĩ ngakena mũno rĩrĩa ngona wĩra, tondũ rĩu wĩra ũcio ndĩrarutaga nĩ nyambĩte gũkanio, nyambe ndige gũtua macani nĩ ũndũ wa gũkuaga igara icio, nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Niĩ ngũinũka rwĩmbo kamwe njikare thĩ. Jesu we unyendete ngorera lewe rĩrĩa mbara nene nowe wakũnokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ ndĩ mũndũ mũthĩni onokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wĩhokeku no waku ona indo ciono ciaku wega wathani waku oanĩri no waku mwathani ndanyieria tioria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wĩ gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Mũtigwo na mwathani. Nĩ njũĩ nĩ akũhona. Nĩ tũgweterera riboti njega. Ciana nĩ ũndũ wa mathaa na yuthi mwĩharĩrie, ndikwenda gũte mathaa, so yuthi mwĩharĩrie ciana ikĩehera nĩguo mũtũhe presentation. God bless you. Nihuruke na thutha thuno ĩndeng'eretie wĩwata ikara thĩinĩ huruke no ningĩ thũ nĩ kũnyita harĩa gacumbĩrĩ nĩ ndĩrana Jesũ no njetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ
na anjĩre wĩ mũtoria. Nĩ ndĩrona